Kwĩ mwetu thutha wa mbica cia video no gũtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikionania raia umwe wa China akihura Mukenya iboko mukawa-inĩ umwe mwena wa Kileleshwa gũkũ Nairobi. Raia ana a bũrũri wa China rĩu nĩ maikĩtio ngono ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani. Mwanake ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 akoretwo arĩ muruti wira mukawa-inĩ ũyũ wa Chezwo kwa ihinda na arahũragwo iboko nĩ ũndũ wa gũcererwo gũkinya wĩra-inĩ kuria augĩte ti rita rĩa mbere gĩko ta gĩkĩ kĩrahanĩka. Ako very harsh, ako arrogant. Sasa juu tunataka kazi na unaona Kenya hakuna kazi, lazima upende law. Sasa anakuchapa like anakunyanyasa juu yeye ako na uwezo, anakuchapa ndio unaendelea kazi. So mimi nimechapa mara si moja, lakini sasa hii ilikuwa wazi. Tumekataa free workers free. Hatuwezi kadhulumiwa kwa nchi yetu. Hatuwezi kadhulumiwa kwa nchi yetu. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩtuthũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ a Kenya. Amwe ao makĩrũrũngana nja-inĩ cia mũkawa ũyũ makĩmenereria gĩko gĩkĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gĩko gĩa kũhinyĩrĩria Mũkenya arĩ bũrũri-inĩ wake, gũkũ makĩũria arĩa marakuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ matunywo marũa mao ma gũikara gũkũ bũrũri-inĩ na macokio kwao. We don't even whip children in secondary school. It is very disgraceful for the honor and well-being of all Kenyans, for Chinese, a foreigner, to come and mistreat us in our own country. County government iweze kuchukua license ya hiyo hoteli na aliyefanya hicho kitendo ashikwe, afungwe na waliobaki hapa wadipotiwe kwao. Tutakesha hapa na tutahakikisha ya kwamba kuna kazi kwa hiyo hoteli, na hata tunasema hivi, hakuna hatia, hakuna jambo lolote nakubali ya kwamba ukifanya kosa lolote unafaa kucharazwa. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũgerera mũtambo wa Twitter augĩte ekwĩrwo aya magakinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Orĩrĩ augĩte ekwĩrwo aya nĩ manyitĩkanire na mahĩtia mangĩ ta gũkorwo na marũa mahĩtũke nĩ mahinda ma kũmetĩkĩria kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.